Tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩrekĩrwo hinya nĩ rũgano thukuru-inĩ wa Kamahĩndũ High School mwena wa Kiambu. Thukuru-inĩ ũyũ kwĩna mũcemanio ũrathiĩ na mbere na ũrĩa wĩtanĩte mũcemanio ũyũ nĩ mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ John Simiyu Fwamba. So I would like us to give gũkũ kũrarĩrĩrio ũrĩa mangĩgacĩrithia mathomo thukuru-inĩ ũyũ wa Kamahĩndũ. Nakuo irathi-inĩ thukuru-inĩ ũyũ mathomo nĩ gũthi marathi na mbere. Ũyũ nĩ mwarimũ Ruth Musa kĩrathi nĩ gũthomithia arathomithia. Changanua sentensi ifuatayo kwa kielelezo cha mstari. Ĩtĩkia kana ũrege, mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ ena wathe. Githĩ ndũrakĩona mũthiĩre wake? Nake mwarimũ Ruth ena wathe wa kũgũrũ. Githĩ ndũrakĩona ona kũgũrũ nĩ gwa gwĩkĩrwo? Haiya na ndũngiuga. Erĩ wathe wambĩrĩirie na njĩra mwanya mwanya. Shule yetu ni ya mchanganyiko, wavulana na wasichana, na pia kuna wavulana ambao ni boarders 200 na kisha wengine day scholars ambao ni 300. Mimi ndiye mwalimu mkuu nikiwa na disability ambayo nimeishi nayo kwa karibu miaka 50. Nilipata kutokana na polio. Haikuwa rahisi kwa sababu mbali na disability pia nilikuwa na mzazi mmoja mwanzo na baadaye nikapoteza hata huyo mzazi. Kwa hivyo nimekuwa yatima na tena nikiwa na disability. Nĩngĩ nĩmanjĩtaga rĩa gĩcagĩciko nĩ ũndũ wa kũrĩa ngiumĩte. Wathe wakwa wambĩrĩirie ndĩ cukuru primary school, ndĩ standard 6, nĩrĩo ndambirie kũimba mwena wa ikinya left leg. Rĩu gũkĩimba mũno no gũtiaturaga. Rĩrĩa ndakinya 7 gũkĩhana ta kwambĩrĩria gũtura, nĩrĩo ndatwarirwo thibitarĩ. Term 3 ĩyo yarĩ 204. 205 gũkĩrema, ngĩka operation ya mbere na private hospital gũkĩhona. No after a month gũgĩcoka piũ na ruo rĩu. Rĩu gwacokire gũkĩtuĩka nĩ gwatuĩka kũndũ makĩria ũrĩa kwarĩ mbere. Rĩrĩa ndacokirio thibitarĩ rĩu ngĩrutwo mwena wa mũciĩ gĩthiĩ ngĩrehwo na Ikuru PGH. Nĩrĩa makorire nĩ tumor na nĩ yatanaga gũtuĩka cancer. Nĩ yatuĩkaga cancer. Na tondũ nĩ yarĩtwo already kĩara kĩnene na no yambatagĩra gũgĩtuĩka solution njega no kũrengirwo. Wathe wakwa nĩ wonekaga makĩria ngĩthiĩ tondũ nĩ thuaga. Wathe wa o mũndũ ndwamũrigĩrĩirie gũkũra na gũthoma nginya gĩkĩro-inĩ gĩa kũingĩra wĩra-inĩ wa ũrutani. Nikasoma kule kaunti ya Bungoma na nikaweza kufaulu. Nikapata support partially ya Starehe Boys Center, partially, lakini nikasomea shule nyingine, nikasomea Friends School Kamsinga na baadaye Moi University Eldoret. Nikatumwa Nyeri ambako nimefunza miaka mingi, nikawa deputy na kisha nikatumwa hapa miaka 6 iliyopita kama mwalimu mkuu. Ndathoma standard 8 ndina disability na hĩndĩ ĩyo no akĩgwa ndathiaga na mĩtĩ tondũ ihinda rĩtia honete wega. Ngĩthiĩ rĩu high school ndĩ na mũtĩ na ndĩ na kũgũrũ. No nĩ kwarĩ na thĩna mũno, ũngĩkamenyerana nakuo nĩ kwathĩnagia mũno. No nĩ ũndũ wa kwarĩrio maita maingĩ ngĩtuĩka nĩ ndaĩtĩkĩra. Ngĩtĩkĩra ũrĩa hana na ngĩona rĩu ĩno nĩyo reality yakwa. Na ndahĩtũka ngĩgĩtwo cukuru njega provincial school. Hĩndĩ ĩyo yarĩ na kũrĩa Nyanza kũndũ gwĩtagwo Siaya. After post election violence ngĩkĩhama ngĩthiĩ Western ningĩ cukuru yetagwo Kĩveye Girls. Kũu nĩkuo ndathomeire nginya ngĩrĩkia rĩu form 4 na ngĩtuĩka nĩ ndahĩtũka. Rĩrĩa kũu nĩ ndacemanirie na mwarimũ fulani
wani inspire muno mokite music festival etagwo Mrs Makira, Judy Makira nĩ arendaga gĩtĩ kĩa MP na kũrĩa ũguo Murang'a, na ngĩmwĩra Wathe wakwa tũkĩingĩrana mũno nake na agĩtuĩka mũndũ wa kũnyita guoko na akĩhe nginya contacts ciake. Rĩu nĩ ndathiaga mũciĩ twahinga cukuru ngamũhũrĩra, na rĩrĩa ndarĩkirie cukuru rĩ nĩrĩo ndamũhũrĩire mageranio mauma ngĩmwĩra ũrĩa nda perform. Ndarĩ na B minor ya 58 points. Nĩrĩa anjũrire kana no nyende gũthiĩ campus kana nĩ ngũcokera. Hĩndĩ ĩyo rĩ kwarĩ ũtarĩ na B plain ndũngĩthiĩ, no akĩnjĩra nĩ ũndũ wa Wathe rĩ no njĩtĩkĩrio gũthiĩ nginya na HELB. Anyitire guoko kuma hau ndandĩkirie na akĩnjarĩria cukuru ya Nairobi University na ngĩthiĩ ngĩthomera warimũ, na nĩkĩo rĩu ndĩ mwarimũ gũkũ. Principal John Simiyu na mwarimũ Ruth Musa o mũndũ aranjĩra ona mena Wathe nĩ gũtindĩkana na mũtũrĩre nginya kwĩgwatĩra kĩrĩa marenda. Changamoto ambazo tunapitia ama mimi nimepitia, moja ni stigma. Kuna wale wanaoona huwezi, hasa nilipokuwa deputy principal. Principal wengi wakati huo ilikuwa ni kama kuwa deputy uwe na nguvu za kimwili, kwa hivyo wengi waliona kama sitaweza, lakini kuna wale walionikubali na nikapata hiyo kazi na tumeendelea vizuri. Changamoto nyingine naweza kuwa kuna wanafunzi ambao wanataka wakudharau, wanajua hutakimbia umufikie ama hutamupa ile discipline ambayo sasa haipo. Lakini ninaweza nikasema kwamba nimepata pia support kwa wale ambao walijitolea kukubali hali yangu na tumeendelea vizuri. Ni ndi mwarimu tu, normal teacher. So far ndithiĩte kũndũ ikĩro-inĩ tondũ rĩu nĩ mwaka wakwa wa kerĩ, no nĩ ngoragwo ndĩ mwarimũ wa sport. Nĩ tũthĩnanagia na mwarimũ ũngĩ hau ũguo sports, nĩ matwaraga sport, ana ndĩ mũremavu ũguo nĩ ngeragia gũthiĩ kĩwanja, no gũteng'era itangĩteng'era, no mathako maya mangĩ rĩ ta volleyball nĩ ngũthaka na nĩ ngũhota gũkũnjia na ngamera ũko hau hatiagĩrĩirwo ũguo na ũguo, na nĩ manjiguaga. Arabu nĩ ngoragwo ndĩ class teacher, ndaumire na kĩrathi kĩu ũguo form 3C, rĩu nĩ form 4C nĩkĩo gĩkĩ kĩ haha, koguo ndĩ class teacher bado. Mũndũ wĩna Wathe gũtirĩ gĩkĩro atangĩkinya mũtũrĩre-inĩ wake. Ninaweza nikasema, na siongei kwa ubaya, ninaona hata kwa njia nyingine imeniweka pahali pazuri sana. Ninaweza kucompete na wengine vizuri, na nimefanya hivyo na nikaona ufanisi mkubwa. Mũndũ wothe nĩ candidate wa wonje ũyũ. Kĩndũ kĩngĩ ningĩ thomete nĩ atĩ nĩ kwĩtĩkĩra, tondũ the moment mbere nĩ ndarĩ na thĩna mũno nĩ ũndũ wa kwaga kwĩtĩkĩra. Ndiretĩkĩra ndĩ kĩonje, ngaigua ndĩ na thĩna mũno ona gũthiĩ mbere ya andũ. In fact ndathiaga ndĩyoete nginya macuka tondũ ona andũ othe tarĩ oni mararora magũrũ. No rĩrĩa ndĩĩtĩkĩrire ngĩona mũtũrĩre nĩ watuĩka easier, nĩ wahũtha biũ. Ngĩra nĩ gwĩtĩkĩra situation ĩyo yothe, gwĩtĩkĩra nĩ kĩndũ gĩa bata, whether wĩna wonje kana ndũrĩ naguo. Wale ambao wanaishi na ulemavu ni kujikubali na ujue kwamba katika dunia hii ni wewe. Kwanza jikubali, weka nguvu zako zote. Huyo mtoto ambaye unafikiri umufiche kwa sababu ya ulemavu, ambaye unaaibika kwa sababu ya ulemavu, huenda ndiyo ataokoa boma hilo. Ningefichwa na wazazi wangu, basi hata hiyo familia leo haingekuwa na principal kama mimi. Thukuru-inĩ ũyũ itemi rĩao nĩ inenema na rĩkũranĩire. Kwa sababu ya bidii yangu nilichukuliwa kama mtahini wa Kiswahili. Nilikuwa nikitunga mtihani wote wa Nyeri District Mock
for 10 years, also making the timetable for the same. Tukaja wakati wa prize giving in Othaya, nikachukuliwa kama ndiye mwandalizi, na kwa bahati hata kuna wakati tukawa na rais mstaafu hayati Mwai Kibaki, nikiwa kama MC, ilinipa heko. Pia nimekuwa natoa matokeo mazuri. Kuna wakati hata nimekuwa na mean score ya 10.7. Kisha nikatumwa Rungiri Secondary ni Kikuyu. Nikapata mwalimu aliyenielewa kabisa. Tukiwa na yeye tukaweza kusongesha hiyo shule ikiwa na watoto 320, tukaipeleka mpaka zaidi ya 1,100. Na Rungiri mpaka wa leo ndio best day school in Kiambu. Hiyo ndiyo iliyofanya mwaka wa 2015 ikielekea mwisho, nilipoenda interview ya Kiambu County ya maprincipal nikaepuka wa kwanza, na nikapewa hii shule kama Hindu High School. Nilipokuja nilipata shule ikiwa na watoto 73 pekee, 73. Kwa uwezo wa Mungu na support ya board na education offices, for the last 6 years tumeweza kuboost hiyo population from 73. Now we have 518 students. Last year alone we were able to have a B+, a student with a B+, and 19 of them scoring C and above. O mundu niehandite wega muturire-ini wake. Kwa uwezo wa Mungu hata leo kuna watoto 5 ambao ninalipia school fees hapa, na hata wale waliofaulu mwaka uliopita, yule aliyepata B+ nilimchukua, anatoka familia ya chini. Pengine hii disability ilikuwa pia niweze kuona wale ambao wana disability kwa maisha. No ni hotete kuigurira gaforoti na ikuru ndina andu gatuthi go ngona atiriri in future haria gakorwo ndiho Ruth agakorwo Ruth ungi, na ndirenda in future another issue gwo hana ningeragia kuhutia miturire ya andu in a positive way. Maranjira mena kioneki kinene ma miturire-ini yao na maono makubwa kwa shule hii. Hata ninaona siku moja ikifika na serikali ikubali, we can integrate wale watoto ambao wanakaa na ulemavu waje wasome na hawa wetu. Ngai agika hotithia nyine ngenda gakorwo na handu hingurite tu ha ciana cia disability, tondu ndi imagine mwana tani hindi yo ena wonje tocio korwo ndionire mundu akunyita guoko na nunge wega anyonia gacira kega ni ingiorire ndiriona kioneki gia guthoma nginya professor muga mathomo matithiraga. Nema ati I agree with you 100%. Disability is not inability. Nejue fiu Wathe tikwiremwo tondu na haha ndete ati ni ndiremetwo. Rugano rwa John Fwamba na Ruth Musa kuma thukuru wa Kamahedo High mwena wa Kagwe kaunti-ini ya Kiambu ni rwekira mukondeko na ati Wathe tikwiremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.